President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua, atongoria a thirikari na aria athure manyitanire na mũingĩ wa kaunti ya Nandi igongona-inĩ rĩa mahoya ma gũcokia ngatho kĩharo-inĩ gĩa Kapsabet. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ mibango ya mũrũrũngano ũrĩa warĩirwo nĩ mwaho wa Azimio mũthenya wa Jumatatu tarĩki 20 ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene, atongoria makiuga ĩno no njĩra ĩmwe ya kũrehe kĩagago bũrũri-inĩ. Chenye anatafuta ni fujo na vurugu. And I want to tell you, Your Excellency, Mr. President, you must now exercise your authority without fear, without favor, without ill will, to protect the lives and property of Kenyans. Patience can also be elastic to a certain point. Provocation can also be managed to a certain point. Let the leaders of this country, and particularly those in opposition, differentiate between agitation and provocation. Tell him to stop that nonsense of getting people to Nairobi to come and destroy property because it's immoral, it's unacceptable, it's ungodly, and it cannot be accepted in a normal society. Maugite maundu maria mahituku ni monanĩtie Odinga ndari hindi anakorwo agĩtereba maundu na njĩra ya thayũ. President akiuga ona wakorwo ni kihoto kia andu kururungana, thirikari ndĩgũkira ĩrorere thayũ wa bũrũri ũgĩthũkio. Hiyo mambo ya fujo na vita na mambo hiyo ya kutisha watu na kupiganisha watu aeneze kwa Kenya mzima. Mimi nataka niwaambie hiyo hatutaruhusu na haitawezekana na haitafanyika. President augete itũmi iria Odinga araheana cia gũtabania mũrũrũngano ũyũ itirĩ na mũthingi, akĩmwĩra gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra kwenyenyo nĩ mũrũgamo wake. Our policemen and women are professional people. They are going to ensure that the right of everybody is protected. The right of those who want to protest and the rights of those who want to go about their businesses, their jobs, take their children to school and go about their lives uninterrupted. Arĩta mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩ eharĩirie kunanĩra njũng'wa na mũtongoria oro wothe marĩrĩrie maũndũ ma gũkũria bũrũri no ti maũndũ matarĩ na mwerekera. If we are discussing the future of our country, the destiny of our nation in a constitutional, legal manner, but we are not going to engage in anarchy. You are not going to threaten us with ultimatums and chaos and violence. Ũhoro-inĩ wa wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire rũgongo rwa Rift Valley wa ũici wa mahiũ, President augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra mũtugo ũyũ nĩ wakinya mũthia. Ngĩribotera Ĩrorere TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.